ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri wa Triple FL guku nikuo twaragia uhoro wa fashion, food, fitness on a lifestyle. Na muthenya wa umuthi ukire Saturday tukaiga tuikoragwo na Saturday morning chat tugakurehera ageni ngurani kuria maimite ona ningi kuria makinyite no uria mahotire kuoya icunji ciao makihota kurugama ringi. Ndagito Winnie James ndimukenu muno ni tondu wa we ukoretwo ukijidorera kuma mwena wa US, mwena wa UK, ukajidorera kuma uko Kenya, mwena wa Middle East. Ndimukenu muno ni tondu ni muthiete munambere na subscribe ona go share video ona ningi ku like ona go comment. Na agikorwo ni urajidorera muthenya wa umuthi, comment below leke menye urajidorera kuma bururi uriku kana urajidorera kuma ku. Ona ningi ndigithura kumenya ona mathaa maria urajidorera mathaa maya turaria. Video ya muthenya wa umuthi irugamirirwo ni Certified Homes, aria makurehagira luxury affordable homes. Nio magithondekaga studio, mena 2 bedroom, mena 3 bedroom on a 3 bedroom executive. Na thogora wa nyumba ici ni mumenyerere muno, na uria urafatara gwika ni kuhura na peo ya thimu irahituka hau uguo uheo more information ni tondu urafatara okuigirira 1.5 na we ugakorwo wigwateire nyumba. Mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi akambeirie uka Nairobi ari house girl, no nduria wagenia muno ni atiria guthikagiria rugano rioke anjirire ati erirwo ni mutumia ucio amwandikite kwi hwaini akimwira pack and go akimwira ona direge nego pack no go gago tomorrow niwe twinake muthenya wa umuthi. So ikara we haha tuned tukariganwo ni go subscribe icon subscribe eta thiini wa channel ino ona ningi o comment below. Karibu sana. Nitokwamba gwikiria o hanini muthikiriria tugicoka magi atwire kana kanwa ni gacoka fiuri gacokire atia agitwiraga arikia kugayana indo kana arikia kwigaya ta sister yake agikiuga gwacokire ugikara atia. So ikara hamwe na ithi. Are you looking for a home suitable for family living as well as an investment? Look no more. Certified Homes Limited got you covered. Sukari Heights, located in the most exclusive Kahawa Sukari neighborhood. Just 15 minutes drive to CBD and 20 minutes to JKIA is the place to be. Magnificently designed luxurious residence offering world-class lifestyle comprising of studio, 2 and 3 bedrooms plus SQ. Starting from 2.7 million. Deposit 1.5 million, then pay balance in 24 months. When you pay the deposit, you automatically qualify to get a ticket for holiday to your destination of choice free of charge. The apartment has a luxurious lounge that offers a relaxing feeling. The dining is sumptuous and inviting to your family and guests. Other amenities include supermarket, pharmacy, banking services, food courts, grocery, salon and barbershop, high-speed lifts, backup generator and backup borehole. Call or WhatsApp 0711 128 128 and visit www.certifiedhomes.co.ke. Ngosi yone ndagithire therapy. Ni waima ni mwahoya na ndagitari ni waima ni ndathie na waiga thiko ici ingi 10 ndagitari ndurathondekwo wi ngimwira ni twitikanĩria mwene mukanu eho na mwene riumba riri na niwe wikiria kirathi na mbere. Yes. Na tondu ni watua matua na niwe tikirari ni undu uria munene na ndananire thiini wa undu ucio wari ni ta nĩraigua hinya Ngai ndakunyonithia atiriri nyine ni mwene indo ciothe tondu nuona arataya ndakayagira gutiri uno watwikire Yes. Na riu ngikiuga atiriri ko ni wacio ri mwire ni woyo ri tikaba giki uria Ngai arenda na ngigitua matua ni mwenyewe na ngiuga riu nie na ngwambia haha riu nduria ndekire
ndaikuruka ndaima thibitari ungiuka Githurai ndirenda guthi kwa mundu kana gutuika bother he mundu riu ndu ndekire ndathire kwa pastoria ngimwira riu mamu ri ndekire 1 2 3 now I'm free ndire kindu nyitite na ndire kindu ndinakio ngimwira atiriri tuhoe twitikie Ngai hari arenda nyanjiririe na tugikioya akinjira to ngimwira atiriri ni ndiraiguire guku nuko ndiraikara mieri igana una akinjira ugo niguo kuri ukara guku tuigue tumenye ni naku direction na tukihoya Ngai ambire riu kundumaga kundu kandumata gwaku rĩngĩ no njuke uge urenda mũirĩtu ngoka no rĩngĩ he ũndũ Ngai arenda njĩke kũu na ndatwaragwo kũrĩa kwĩna maũndũ maritũ thĩinĩ wa family ndatwarirwo mĩciĩ 5 andũ mena maũndũ maritũ hĩndĩ ĩno rĩ horo wa ũritũ tuhana atĩa ũritũ rĩngĩ kũndũ kũrenda mahoya mũndũ wa gũteithĩrĩria nĩ ta handũ marathi gũkwamũra jamu uni harabatara mundu mu boost kiundu kiu ni Ngai urarutirwo wira na njira ciake wakwa mundu ni mwitikia muhonoku no ni ahinyirikire na njira imwe ringi kana kwina maundu maramuhinyiriria utukanira na tukahoya na ni ndagithie mĩciĩ 5 ihinda rĩa thira ngaigua biũ ihinda rĩa gũkũ nĩ rĩathira nĩ weka ũrĩa gũkwagĩrĩire na ni mwacenjia kira mũrarĩ mũcenjie kana ningĩ ona kũndũ kũingĩ nĩ ciana ciako ũgacionia kwenda Ngai kũhoya rĩu nĩ wamenya rĩngĩ Ngai no kwendaga nĩ angĩendire ndute wĩra ta ũcio no kũrĩa ndarĩ ndingĩahotire tondũ ndĩgĩtuma ndĩkĩnyita magathiri na ndĩgĩthiĩ kwene ingĩrara atĩa nona koguo no nginya hangĩahũthĩkire njĩra ta ĩrĩkũ na nĩkĩo yarĩ na ruo tondũ no nginya hangĩagĩrire wĩra mũritũ waku wa tikano separate na ngiathika kumana ndathikire kwa mbere ni ndiamenyire ngihona ndakode ona niguo nderire mutumia watiri haiya ino mo ndari murwaru ndikuithathiite kuraihu murimu munakira uongo ngimera he we uga uongo ngimonia mbisa na gitikia ngigethie uguo ru hakinyira hariri ukahoya ukaigua uratumwo kwa ng'ania ukahoya ukaigua uratumwo kwa ng'ania wagithie ugagika ũrĩa werwo wĩke no hinda rĩaku rĩathira rueta ũgĩthire kĩrĩma-inĩ seek direction wĩre Ngai rĩu ndĩ haha ũrenda thiĩ kũ nĩguo ukahoya ũgathiĩ kũu tondũ nderire Ngai niĩ ngũgwĩtĩkia ngũgweterera arĩ we tondu riu mawira maya mothe ndona no mathire tondu mawira maya twikaga ndu makoo mendeire bread yaku ya maundu kaundu ureka oko wenda kunjita ndi full time no wega no uguo gwika na no ngugithie na mbere na ngigithie ndutite wira wa Ngai ngaruta uria arenda ngaikara uria arenda o nginyagia ũmũthĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩikaria wĩikaragia watumirwo kahinda kaigana atĩa nĩ ndathiangire rini kuma 2013 nginya kĩndũ 2018 miaka hakuhĩ 5 mĩaka biũ ugatumwo gũkũ ũgathiĩ ũgaikara mĩeri 2 ugatumwo kũngĩ wiki ugatumwo kũngĩ mwaka na ugakora hĩndĩ ĩyo ũratumwo kũ mũndũ ũcio na thĩna biũ tarĩu kũu guothe ndathia igua mũtumia ũcio akiuga nĩ gũtirĩ ũndũ itagĩrĩtie gwetha mũirĩtu ndiroĩ Ngai aranjĩrĩire mũirĩtu tawe mũhonoku na ũndũ ũrĩa wamakagio mũndũ wothe akorwo nĩ becaga akauga atĩ we ũratumirwo gũkũ nĩ Ngai koguo Ngai nĩ aba akahũra mũhũri agereire mũndũ ũcio kana ũkaigua na mwanaiga hii mama umetuletea anti ameokoka tunasikana nikuona huku ũguo tugakihoya no na thaa ici mũrathiĩ mwĩkĩte ũndũ mwawĩka wiki kana wiki igĩrĩ he kĩndũ ũkũ deposit the moment ũronia ciana ici kiugo kĩa Ngai kũhoya kĩhe ũndũ weka rĩngĩ no ũkorwo no kaũndũ kau kanini Ngai endaga kau tu na rĩu nĩ waimire thĩinĩ wa nĩ watumwo mĩaka 5 watungata mĩciĩ ya nginya atungatĩri
Ginya kanitha. Yes. Kanitha gutumwo geke atia? Kanitha gatumwo gatiga full time. De kanitha 24/7 ko. Utura kanitha. Utinda kanitha. Nduinukaga. Gwakwa getha nyumba hakuhi na kanitha. Ni ukuma matura mari uraikara. Wathama ni gutumwo kunene ugetha nyumba naku. Kuri ndathire ni Ndenderu. Na ndagithire Ndenderu. Na ngikirutira Ngai wira. Hinda rĩrĩa gĩthirire ngikiuma. Gigicoka. Wow. Uru hau undu ura wa bata ni atiriri. Wambe umenye uti handu Ngai atari. Koguo kindu gĩa bata niwe wambe wimenye. No getira Ngai hari ukumwitira ukamenya mwathani ndarikia assignment yako haha. Urenda thiĩ mwena ũrĩkũ? Yes. Urenda guthie ha kana gutungata ha. No korwo ndu no athira ndu no gukumenyithia. Ndu ura wambirwa wa bata no wambe umenye Ngai ni mani mwaranagiria na njira iriku. Tondu thauti ni nyingi na Ngai ni nyingi. Uiguaga na mwena ũrĩkũ. Na nĩ njũĩ he mũndũ ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ araigua kiuga nĩ werirwo wĩ separate Ngai akĩhonia kanua agĩcoka harĩa karĩ. Akaigua nĩ watũmagwo kũndũ gathiĩ mĩeri 3 gathiĩ mwaka gathiĩ mĩeri 5 akoria atĩrĩrĩ wĩiguaga atĩa Ngai kana angĩmenya atĩa nĩ Ngai ũramwari? Kũrĩ kũigua Ngai kũringanaga na mũndũ. Tarĩu tũngĩkorwo kuringana na ũrĩa we wĩyũĩ kana ũrĩa ũgũthaitha Ngai kana ũrĩa guthingata undu ucio ri kuri njira nyingi angikwaria nacio nigua ni twiragwo no wakwaririe riria ukomete no wakwaririe through undu gutire kindu Ngai atangihuthira no wakwaririe na kiugo giake gutire undu atangiku direct naguo bata we ni umenye ino niyo njira tuigithanagia na Ngai kana ni Ngai ndaigua. Wow. Nigetha wagikore kwagirire. Yes. Amazing. Nenya wa umuthi utumaga nguo. Utumagira nguo ku? Thutha wa mothe na gugithie uguo gothe guthiete ri. Ni ngigikora ni ndacoka macini-inĩ rĩngĩ. Na ni ndang'ang'anĩte mũno tondu ni ndaregete. Ni ndaigaga asa undu uyu ni wathirire thiini wakwa. Yes. No utigo wari njike no muturira watumite ndiwike. Na riu ni ndagithirie uguo ngicoka o macini-inĩ rĩngĩ. Ndumagira nguo areka hawa wendani. Hau maguna. Ugikuruga biũ na bare ko rathi creams. Watagati head Ngai tawo Juzero. Yes. Juzero tutumaga hau na mwiri twitagwo Judy. Etagwo Judy. Wow. Ni gutuhe namba ya thimu tukirikiriria nigetha mundu ngienda gutumirwo nguo arugame toguo urugamite ukorwo mukinyitana nake no mutumire nguo riria wetitwo wi full time ri hindi ya wero uthie kanitha full time kundu kunari uthia kuhoya kana kuhuchia kana kuina full time ri full time ni ukorwo ukionekana hindi ya urabataranika kanitha no ukorwo ku ati no uge ndiguko ndiruta wira wa kigongona giki ukiga kiri neat kumenyerera maundu mothe ukara wi very prayerful wi watchman wa wira wa Ngai kuhandu andu a Ngai aria maroka na njira ya Ngai tondu ni riria mundu akinya ni akinya muico kana thi muno ri most of the people moragira nyumba ya Ngai riu ona mundu ni aroke very desperate kana very down koguo angiuka nayo muthinikanie ni atinika haria gutigarite koguo ni rabatania mundu guko mwaririe umuonie kwina mwihoko mwarie ucoke umuhe murango mwego kimwire you can pray na riu ino ni nyumba ya baba wanyu in short ni atiriri we kanitha-ini iyo kuruta mawira maria mari kuo ida kwa muzara kana gutiri we wi hau ni undu wa wira wa Ngai na niki andu acio ni monekaga tari urimu kana tatari guo kwagirire mareka na ni mahuragwo na miena mingi na njira nyingi no gutingiagira matari ho ni undu uriku gatagati ka hindi ya wikarite ni wikarite manyumba mene ni wikarite thiini wa makanitha ni wikarite thiini wa biashara ni undu uriku ungiuga uthomete muno thiini wa muture kana wirutite naguo undu rirutite munene ri wa mbere mundu etikie wetikia ri ucoke unyitithanie na mahoya
wambara ribataro rĩu kwĩ Ngai tondũ maũndũ gũtirĩ hĩndĩ makaga maũndũ ma hapa na pale matithiraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na mũndũ gũtirĩ hĩndĩ akinyaga level ĩrĩa arenda gũkorwo kana harĩa eriragĩria mũno wonaga atĩ o mũthenya ikinya no ũthiaga no ũtanakinya no ũracemania na maũndũ ũtanakinya harĩa no nginya ũrĩ divert na ti kwenda nĩ nature tũthiũrũrũkĩirie ũndũ ũrĩa mũnene na mwega no kwĩnyihia nĩyo bungũro ya maũndũ mothe watwarwo Jerusalemu wĩnyihie wĩikare tao wathiĩ Judea wĩnyihie wĩikare tao wakorana na agũrũki ingĩrana nao no ti gũthiĩ kũu kiugaga hamjui mimi nimeokoka ndĩna kĩ reke ciĩko ciaku mahunjĩrie na matuĩke a kwenda Ngai ũcio ũrahunjia ũndũ wa bata no kwĩnyihia kwĩiganania na arĩa wakora lakini we unyitirire potential yaku umitindike onoko wathi kundu gutahoya gukwa na kanua urahoya na ngoro you just do it hoya na wenyihie no menye aya andu warehirwo guku na gitumi kia Ngai yes na no gakinyanira kana kihinge ugire githurai ti muthuri githurai ni kundu riu magi etanagio nao twaherie githurai ni ari mundu hihi oi Ngai githurai ti baba witũ githurai ti andũ aitũ githurai nĩ kũndũ githurai nĩ kũndũ na nĩ ndĩgĩgũteithagia no kũndanjĩrĩirie mũtũrĩre na nĩ kwega niĩ njĩtagwo Magi wa Mũrigi na Mũrigi ti mũthuri wakwa nĩ mũthuri wa baba witũ nĩ mũthuri wa baba nĩ sorry nĩ mũthuri wa mami witũ na Mũrigi akĩrĩ o koguo njĩtagwo Magi wa Mũrigi in short yes na Mũrigi nĩ baba witũ koguo hamwĩrĩrĩ we mũirĩtu ndikĩrĩ o kairĩtu ka Jesu getereire mwathani koguo tũngĩona ikanda kĩ understanding no tũkũnengererie kĩrĩa kĩigĩtwo au nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai ndũrĩ worio Magi no kwenda kumenya atiriri muiretu we kanitha-inĩ wenyitĩte uhoyaga utungataga waragirio ni Ngai ri gutiri mundu uri woka akontureka uhiki ndigũkwĩra matiokaga mano kaingĩ wanaiga ndugu biũ na naiga yathirio mĩaka 3 uria gũkũpirika pirika-inĩ cia Ngai gũtirio mundu kwaga kuona Ngai ni mwega na tugĩkwo 3 years yes nduwe gĩcoke kiona ngani rĩu nĩngwĩyeheria mũndũ itoĩ nĩkĩ gĩagĩthire ndiagĩtindanĩire niĩ yes ndu ndahihinyĩtwo nĩ wĩra ũyũ wa Ngai na kũigua rĩu nĩ ndĩreka maũndũ ngĩkiuga niĩ ndigũteng'erania ũrĩa wĩ wa mũbango wa Ngai no egũka gwathire atĩa thutha wa mĩaka 3 kana ehereirie atĩa okire agĩkũra nĩ twatigana anjĩrire twambe tũrũgamie hanini twambe tũciki Ngai o mũndũ na mwena wake ngĩmwĩra Ramina atĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ agĩkĩnjĩra twambe tũrũgamie relationship in short ngĩmwĩra nani rĩu tondũ ndiaerewaga ngĩmwĩra rĩu tuikare ũguo mũndũ ewiki agĩkĩnjĩra ngĩmwecoke no nĩ ndambire ngĩciria o ta wiki ĩmwe ngĩga nĩkĩararia kuga gĩcoka ngĩkinya handũ ngĩrekia warekia mũtianacoka gũcokanwo mwarĩkia kwaria aca ndinacoka gũcokanwo o nginya ũmũthĩ na nĩagũranire hihi reke njuge ndiũĩ tondũ nĩ tworanirwo we mũtirĩ muonana kuma mwerana nĩ separation kuma gĩtiribũ kĩu thimũ yakwa ĩkĩũra although tũgĩkĩenda gũcommunicate atĩ ndingĩakĩmũnyitire but mimi nilikata communication ulikata kabisa na yeye akakata kwa sababu sasa wewe haukuwa na simu na haungefikiwa karugano kau gagithirira ũguo ohoro githio wanaiga ndugu ĩgagũtura niyo niyo yandurire nĩkĩ ni hat muno wahatwo wekire atĩa kana wahotirie atĩa kuoya icunjĩ ciaku ũkĩrũgama rĩngĩ ndabunjirwo ngĩcokwo niĩ ngĩcokania na ngiuga rĩu mũtũrĩre ũyũ ti kũgũthũka gũgaikara hau nĩ kũgũthũka ũkĩra ũgathiĩ na mbere yes na ngĩgĩthiĩ na mbere we na ngĩra Ngai rĩu niĩ harĩa tũgacemanĩria
hena mundu uratwirorera hihi anditete mieri 6 aratigwo ona kiratigirwo hatari na gitumi hihi ndinjira gukorwo nungi matigire kwaria thiku 3 ya kana agikora mwanake ni guhikania athite kuracia kundu kungi na mundu ucio icunje ciake cia ngoro ya wendo nisi tinangangitio ungimwira atia uria angihota kwa icunje ciake ona ihenya ahote kurugama wega uringi mwira ri ni ati mundu ucio no kumwenda mwendete na kona ta hangiria future thini wake na wendo ni uri ruo na ni uri kiundu wegi tumaga mundu igweta tatari mu accept tatari mwitikiriku kindu kia mbere ni ambe yende ndukana meno wimene wini na ndukana rego wirege umenye we wa mufango wa Ngai na wina gitumi gia Ngai thini waku amen okora hatina wakiri tacoka haria source of your strength wire Ngai undu uyu wendire ukinye hau wina gitumi giaku na ni ngurugamo haha na ni nje tutinatigana nawe twatigana na mundu uyu umbite uria unyumbire wa mufango wakwa ri tondu ndihikite na ndwanjirire ndire handu ngahikari ari othinu amen no gutuma tucemanie koguo ungitinda gukimena ni ndigirwo ni menirwo withi wi matoro-ini na akiario guku iguru agithi na mbere nani anaumia ni wewe matoro-ini koguo toa mafasi endelea na safari yes amazing ni waigua agikorwo hihi ni uragitwo ngoro kana no gakua ngoro ni undu wa maundu matiganite tondu guo ya wendo ni wiri farife ucoke umire uthie na mbere na muturire waku wethe icunje ciaku ona ningi ugikihoyaga Ngai yes magi noguo wakiigua magi wa githurai-ini kundu githurai ti muthuri githurai ti baba wao agitagwo Murigi na magi ndagikuete ngoro ati kuga ati tondu kandeo ni meheranirwo magitigana njira-ini uguo ati ni kuga ndetereire mundu ni etereire Ngai ni ekumuhe mundu koguo iko kiri githuri understanding hau uguo gihe na mundu hihi urenda gukorwo agigukinyira atumirwo nguo ndutuhe namba yaku ya thimu wewe urenda ni undu wa undu wothe tungiaraniria undu ungienda twarie yes ni undu wina uthii wa na mbere no ndurakihunjia ndu twiragwo we are brothers keeper niguo no unyite na namba yako ya thimu namba yako ya thimu ni 0728 397 811 shokera 0728 397 811 amazing yes. Na beo ya magi ni ugihota kumukinyira nayo na no umuhurire mwaranirie nake undu-ini o wothe agikoni wa uthii wa na mbere yes. Ira andu itu kwa heri ni ndakena muno na ni gututhikiriria na we watwirorera ati umenya atiriri andu magera maundu-ini maingi magigakinya yes. Na gutiri ukinyite ucio ukinyite hau areririria guthia hau hangi ucio wi hau areririria kwa babati hau hangi koguo nawe rero na withi muno umenye kwina chance yaku ya guthia hau hangi witikire uguo tari you can start where you are wow wabanirie na Ngai na no guturia Ngai akurathime muno na ningikwendete pio na ngoro yakwa yothe amazing wow thank you muno ni tondu ni wakorwo na ithui muthenya wa muthi ndenda gwitikia ni wathoma o kindu kana ni wagaya kindu thiini wa rugano rwa magi wa githurai na ni twakena muno ni tondu wa kwirorera na kwirorera video ya muthenya wa muthi no ngurie agikorwo ni urajindorera na ni werorera video no ginya hau tukinyite njira thiini wa comment below urajindorera kuma ko ona ningi uhe video no a thumbs up. Thank you muno ni tondu wa gutwirorera. God bless you. I love you and I love you deeply. See you on the next one. Are you looking for a home suitable for family living as well as an investment? Look no more. Certified Homes Limited got you covered. Sukari Heights, located in the most exclusive Kahawa Sukari neighborhood. Just 15 minutes drive to CBD and 20 minutes to JKIA is the place to be. Magnificently designed luxurious residence
offering world-class lifestyle comprising of studio, 2 and 3 bedrooms plus SQ. Starting from 2.7 million. Deposit 1.5 million, then pay balance in 24 months. When you pay the deposit, you automatically qualify to get a ticket for holiday to your destination of choice free of charge. The apartment has a luxurious lounge that offers a relaxing feeling. The dining is sumptuous and inviting to your family and guests. Other amenities include supermarket, pharmacy, banking services, food courts, grocery, salon and barber shop, high-speed lifts, backup generator, and backup borehole. Call or WhatsApp 0711 128 128 and visit www.certifiedhomes.co.ke.